Cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Nĩ mũthenya mwerũ na nĩ mũthenya mwega kwĩ mũmemerekia wa kũrĩa gwa Kayũ gwĩtwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Njogu wa Njoroge na Nyawĩra nĩ aumbũrĩra fans ake ndeto cia magegania na ndeto cia gĩkeno. Njogu nĩ acokeria arĩa othe makoretwo makĩmũikĩria mahoya ngatho mũno, akĩrekereria ndeto icio kũrĩ fans. Akorwo akĩra fans ake atĩ he has found love and love has found him and he is no longer going to look for love. Era fans ake wendo nĩ ũmũcereire na nĩ araigua arĩ na thayũ mũnene mũno. Akorwo akiuga kumana na macio ndagũcoka gũcaria wendo rĩngĩ. Fans a Njogu wa Njoroge nĩ mamũkĩra ndeto icio ro wega, angĩ magĩthekia Njogu kũrĩa gwa comment section makĩmwĩra makoretwo makĩmũhoera no tondũ nĩ eyaria nĩona wendo, nĩ magũthamia mahoya macio kwĩ mũndũ ũramabatara mũno nĩguo nake akorwo akĩrathimwo na wendo. Lea akorwo akĩra Njogu wa Njoroge, na if you've taken us, say we stop fasting and praying for you, we go to the next patient. Na Njogu nĩ akorwo agĩcokeria Lea akĩmwĩra atĩ tigana nani we. Akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akiuga, "Love visited me and it reminded me that I need not to search for it in others as it lies within me." Mũrathimwo mũno, ona ni ngũmwĩra mũrathimwo. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, tucemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.